Makiinuka thutha wa kuhitithio kwa gavana wa gatatu wa kaunti ya Kiambu James Nyoro, that I shall do justice to all, so help me God. Aikari kaunti-inĩ ino mainuka marĩ na mwihoko wa kũgĩa na Kiambu njerũ, na oho marĩ na mwihoko wa kuona mogarũrũku matũra-inĩ mao. Gavana egutarirwo ati ino ni tamu ya mbere aingira kana ni wira wa gavana arathi na mbere naguo. Gutarirwo ino i tamu yake ya mbere na agikarugama mwaka wa 2022 agakorwo tamu yake ya keri. Mbere ni mbeca cia muingi kuhuthirwo wega, mathibitari gukorwo na ndawa na mabarabara maria marugamirirwo ni kaunti kunyorokio. Kuna badiliko mabara cia gwitu, maundu ma thukuru za basari uguo ni kuga ati gutire hindi tugakorwo thibitari citu itire na ndawa, gutire hindi gugakorwo ati mabarabara maitu mbeca iria ciaheanwo mabarabara itirathondekwo, na gutire hindi ingi gugakorwo ati Kiambu county ati rikoragwo ngatheti-ini na TV-ini na redio-ini ni undu wa maundu moru. Ngwatanĩro na ũnyitanĩri gatagatĩ ka atongoria athure kaunti-inĩ ikirigirirwo, nao MCAs makiuga no megũthiĩ na mbere gũthũrima wĩra ũrĩa ũkũrutwo, no makinyihanyihia ũrugarĩ wa ũteti nĩguo mũingĩ ũrutĩrwo wĩra. Kwenda wĩra wa gucenjia thĩinĩ wa gavana kabineti-inĩ yake, gucenjia gũkĩra andũ arĩa mekũhota kũruta wĩra wega, arĩa ũru mambe meherio mambe mahurũke, arĩa mena roho ya mũndũ ũngĩ ũrĩa ũreherire mambe mainũke, nĩgetha Nyoro akorwo na timu ĩrĩa ĩkũhota kũruta wĩra. Nao MCA arĩa matarĩ mwena witũ ona tũmere rĩu moke o marepresentĩte andũ makorwo me mwena witũ, nĩgetha tũrute wĩra twĩ hamwe tũteithie andũ a Kiambu County. Mothe kenda wa 10 gavana mweru akiurio guthura munyinyi wake uria arahoywo akorwo ari mutumia, na akihoywo kuohera na kuriganirwo maria arekitwo ni gavana muhagure Fed na andu aitito makirutithania wira ari ta munini wake. Aikari a kaunti ya Kiambu marauga waitito anjiriirie na roho no akarikia na mwiri, no kuhitithio kwa gavana wa gatatu ndagitari James Nyoro makiuga ati kaunti ya Kiambu ni kugĩa na maciaro igana kwa igana ni amu wa Kiambu urutagwo mweruti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.